Nĩ amakuona Mariũka no nĩ akenagia tondũ nĩ umagĩrĩria no na arĩa mũrarũgama iti mũtigacambia arĩa me iti-inĩ nĩ ũgoka wĩikarĩre ũmenye ũrĩa kũhana Ngai witũ amũrathime. Asante, Bwana asifiwe. Salimeni kwa mkono, Bwana asifiwe. Tugateria Bishop, my friend Karangu, maito wito na ndothe aguku mathio aya Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ambere yakwa na kuga kurehera mbirabi ciakwa kuri Karangu na family nĩ wa gutigwo ni our brother Kareithi. Sade arĩa monaga TV tondũ mekore memorial ndari kuria Kĩrĩrĩmbĩ coka ndathi kuria Egypt ndageria wikara ku tondũ yahotire nginya uka memorial kurarema na nginyira kiroko gĩkĩ kuma Cairo ndio ndaiga no nginya njuke gũkũ nĩ tondũ arĩa mwĩkarangu nĩ mwĩkarangu nĩ erutagĩra koguo we rutagĩra mũno urathimo ikajuge no nginya njuke tũnyitanĩre gũkũ ũguo o maitũ Ngai amumĩrĩrie o gũkwĩrwo haha gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthika mwana wothe angĩenda gũthika mũciari ndamenya ũrĩa mũraigua no Ngai witũ nĩakũmumĩrĩria. Ndirĩ mũgeni gũkũ itũra rĩrĩ Kĩrĩrĩmbĩ nĩ makaga mũno tondũ arĩa makwenda mathiaga karũgendo ndikanaga Mũsaimo ya mũndũ wa Njeri. Mũsaimo nĩwarikana ndokire haha 2018 na ndege tondũ rĩrĩa ndokire harambi mũkĩro ũyũ nĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũrĩmo ũrĩa andũ ekarĩ makarĩ kanene mũno etha helicopter kũgũa tũgathondekire haha mwena wa Kagumo-inĩ. Atumia gũkũ tũrĩ matirĩ mona helicopter ikĩgũa manjirie kũrĩra ui mũko kũhĩra haha tũmenyerege ndege atĩa yahũa ndakinya makĩmera gũtirĩ na ũru nĩguo manyonjie kwa Mũsaimo na tũkĩaria na Mũsaimo na hĩndĩ ĩyo nĩguo tondũ ndarĩ vice chair wa kamĩtĩ ya barabara. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire tũndathiaga na Mheshimiwa Kimani Harambĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kanitha warĩ wa ACK. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ a gũkũ mwandũmire ngĩanjia gũtindĩka bara ĩno ya Kanjama na nĩkĩo ĩho ũmũthĩ bara ĩno ya Kanjama mũgĩcoka mũkĩndũma bara ya Kaĩro bara ya Mĩoro. So he maũndũ thĩinĩ wa history ũtangĩhota kweria na ndacoka harĩa Mĩoro tũkĩmbagaria baba wa Joel na Joel aranje nyũmba ĩkĩra kĩihu tũragwo nĩ heho no Ngai arĩ ũgĩthĩ-inĩ tũtiakuire nĩ heho Joel. Koguo njuge andũ a gũkũ no tũmwendete mũno na nĩ he bata mũno gũceranĩra. Niĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe tu na ndakene mũno kijana Mũsabi nĩ ũguo wangenia mũno. You are a very mature, responsible young man. Ino nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe ũgũtũma kĩama na ngeithi nĩ ndagũtũma mbere gwĩthie mũrata wakwa Rigathĩ wa Gachagua mũthuri hete gĩtĩ na mũthuri mũtũra eta my elder, my senior na mũndũ tumĩte karũgendo nake. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũtũma na ũndũ ũmwe tũkĩtua kũrũa mbara ketũrore no tũrahũra nĩ tũtige kũhũra andũ a kwĩrwo tha nĩ Ngai. Martin wa Janet warĩ kanga gwitũ Kĩambu kandigwo mandu Martin waiga butwo wĩra ũmũcokie kahiga-inĩ arĩhage kĩngai baba aya mũigai ũyũ ũrona tarĩ kĩmũndũ kĩnene. Mũigai ũyũ arogotirwo akĩenda gũkua nĩ ng'aragu nĩ mami witũ my own mother magĩthiĩ kũrinda marigũ nake kũrĩa Kawangware. Ona andũ makinyĩte haha nĩ baba ya Ngai my friend nĩ baba ya Ngai makinyĩtie haha ũguo na no kwe stories cia andũ aya othe tondũ andũ aingĩ ũkona Kogi ũyũ Kogi arĩ chairman wakwa ngĩmũtua chairman wa Uwezo. Rĩu ningĩ enjia kũhũrana na Kogi kũhũrana na mwana wakwa rĩ gũtakithio wethe andũ ta Moses Kuria kana Sabina andũ mena hakũgũthwo tũragũtha andũ matarĩ na hakũgũthwo nĩkĩ
Why are we pickpocketing naked people? Huh? Nero wako ragi right in a blood donation. Ati hale tadi kohana o negative ki. Aya negi my friend tukia kohora do. No sia na sia kai sia ko yuro. Nike he oke kenini. Kinu te mati no ajanet. Korea ke hiu tadi kire kole mati no ajanet imete ke hiu muiri. Pinyari tole na magigi. Ai ragi ha kinyeto. So please, itu ado nene na ke kwere. Maundu ma moka magati. Sabina ari wako batia baba kile maedewe. Sabina ni tuleto tana merura ona edewa batagia baba. Oyo bendi gidai arato rai ona tukimagaria mamu waka ria. Nego rai gide bendi gidai. Da so ke kuigiro ni mundu. Utiri ko eti aite agedi mona wa baba. Neri kudikana my sister akimagario. Nego wokiro kigiro muno. Aria makuigagirira umuthi no maraigirira mati kama kidaga ati Matthew 7:1-2 do not judge. Ora no weke ati na iduothe tuthi hau mbere 3:23 o Mathayo 4 have seen to hiti iduothe gutiri uria mwega tutige gutu ningo no ngenda gukemena mundu ri mundu arutaga hinya wa kumena mukurinu yeno kono ukimenana hinya wa kumena mukurinu nitukora grace tugena grace na tuwe hinya wako ona ide warakara yathire Sami Samuel my brother Bishop damura Sami jira wako tena ko aja no kinyauka ajira ndugekere kire bakuru gutiagire no tiugureka kofia no wanyoni ji na tutura tugira kofia ciira mu kuthi mundu aria mundu digana ibwaka yone guku ibwaka yone gete kuhoera tetwari kure kwa teruthika arahoera kirathimo riu niki after 1 week arahoera kurumu baramu kirathimo ndiko kirakinyire tigano hawa kurumore hawa tinakinya hari hakurathimo baramu ri ibu ae kayore ri hau no harakinyire koguo gutire undu guthũka ituraiguthania ibwana asifiwe Jesu ni murithia kurino koguo na mundu arakara andu maundu maboka magacenjia umuthi turokire haha turamwira maundu maingi riu ningi turamwira gitungati kama gituikire mutunda tumugaruranagia mena yothe Ngai Baba na gutire ko turathia andu itu tuikara guku tutina haraka ya guthama tutina haraka ya guthama na Ngai ndagutukua Ngai ndagutukua oguo sa James ige tugucemania mohi timathiko tirio wago uratunugirira tukuguce turio othe tutike kumenana ni ndi gutira ngiga maundu you want them to them ni no njugire undu mu hayo kona mutha ukamene waka hota uwandike handu tunikira thuri ni kuhoto na ndi wa mathabu ni ndiro wari tirijani ni mundu athomire kinya university haria wanyona kama mutha ndendaga kuhora mugithaniro ekaga mathabu akareka ndare kirire bita muthomera mathabu ona muthi ni guthii JKL ndi muthomere yo ringi njuke we matuweke atia ora mwairo na matu na mukene oke na maitho riu tafadhali ni akorino tau Julia Rusi adoje maranigagirira Julia Rusi agiriuka akore mundu akinji akidoubt uhusiano wako na akorino ukimnyaga wega ginya mathiko ma Julia Rusi mundu wa betani history ono kurio thini wa KCP mundu wa mbere kugwa na ndege makurino mathiko ma mukurino no ari Moses kuria kene mathiko ma Julia Rusi oke waje kufikia mwari ko hindi wewe ayu tigi gutuka kujaji mundu wothe uyu ni muru uyu ahana uti muthomu uyu ki niku guri uraguri nginya ukaruma kuri ari magikorotera uthamake wa nyimu gake riu nginya mukurino ugikorotera nani tutina una mundu ure mwana
ungi please tutihane gitio tuyane gitio tu gutiri mundu ura wathi ithuĩ nĩ kũgeria tũrageria pata potea wekerea kitu gutiri mundu wĩcua yale yake mangĩkahotana mũgeka atĩa tũmerie proof nĩ ũkome my friend nĩkĩ gerekia Mheshimiwa Ben Githae ndo wangu tutikwenda kũbũre na nĩ wamakia mũno tondũ niĩ twathomaga na Ben ũyũ na tũgire mũhonoki kũrĩa wamenyire Bob Marley ikana gũtũhithagira white tondũ niĩ kũgĩkĩmũona ngoma tũgĩthoma harĩa ituguru wĩ mũhonoki na nĩ nginya waiga atĩ rwĩmbo rwa Fadhili William ndona nginya twakũhĩtania atĩ no tene Miriam wa mũthũngũ nĩguo atwĩra kana o Miriam Makeba o jua mũthũngũ okay nĩngũchikia ũroto na nyita na nĩngũkinyia na nĩngwĩka ona nĩũĩ wega Ben Githae andũ matindaga makĩgia gũthiĩ bunge na wewe wanaingĩra bunge na niĩ ndagũtwarĩre bunge mũnainia mwaka wa 2016 ndĩ bunge ngĩmũtwara mũkĩingĩra ngarugia tia kwona ũndũ mũnene mũno gũthiĩ bunge aya ndamatwarire na magĩkinya othe nĩ hĩndĩ Ngai nĩ gũkũrathima tuikaranie na thayũ na twendane andũ aitũ na gũtigatuĩke atĩ we noe wĩna kũguũrĩrio gũtirĩ mũndũ na kũguũrĩrio mũndũ wothe ena raithi ya gũthoma kĩrĩkanĩro na kũguũrĩrio na gũtirĩ mũndũ ũĩ na sisi zote ni kuwekelea kugeria Ngai twamũrathime na mwĩkĩre asante mũirĩtu ũcio atĩ no ma James nĩ ũkoraga ũhũthĩtie mũno Wairimu ũka niĩ no ũndũmire tondũ nĩ kĩhĩ niĩ ndigũhota kũrũgamĩrĩra pole sana Wairimu uthio tumubange mathiko kuma rĩu kũrĩa cikuma nĩ ngũmenya ndigũtawa mũndũ na ona tũmũtũmũ nĩ ngoka mathiko tũranaga tũmũtũmũ nĩ ako asante sana ndio bwana appreciate Mheshimiwa Moses Kuria kwa makofi he au ndahũrwo kenda noti no mũndũ mũgĩ na ndikwaria siasa tondũ Friday twĩgũkũ na president agoka na ũrĩa ũkoraga president gũka athiamĩrie proof thank you asante